Rĩu aikari a wodi ya Rũriĩ no mathaa maratara gũthiĩ irebe-inĩ gũcuka mĩtĩ gũcagũra mũtongoria ũrĩa ũkũmarũgamĩrĩra mbunge-inĩ ya kaunti ya Nyandarua. Gũkĩrĩ ũguo, kĩhĩtahĩtano gĩkĩ kĩgucĩrĩirie mbarathi igĩrĩ nene iria irang'ethanĩra na njĩra nene. Kĩama kĩa Jubilee gĩkĩrũgamĩrĩrwo nĩ Peter Thĩnji, nake Mũraya wa Gĩthaiga akĩrirũkia bendera ya kĩama kĩa UDA kĩrĩa kĩnyitithanagio na mũnini wa President William Ruto magĩakĩrĩria kambĩini ciao kuoha mũingĩ wa gũkũ kũmacagũra. Kĩrĩa ngwenda kũmũhoya nĩ mũthenya wa Jumaine mwĩtĩkĩre, tondũ nĩ mũĩ ndĩ njamba ya wĩra, mũgetĩkĩra mũke mumĩre thuraku thuraku nĩgetha tũteithanie. Sisi tumeamua tunachagua yule kiongozi tunampenda na sio mwingine, ni huyu Moraya Githaiga. Angĩ meyumĩrĩtie nĩ Wangeci wa Mũnga na tigiti wa kĩama kĩa PEP na Gerald Gĩtũme ũrĩa wĩyumĩrĩtie arĩ mũndũ kĩũmbe. No ithuĩ no twende gũkorwo na election ciĩna thayũ. Tũtingĩenda maũndũ marĩa tũrona bũrũri-inĩ magĩthiĩ na mbere kũrĩa kũngĩ gũkorwo na ithurano, tũtingĩenda mahane gũkũ gwitũ. Tunaomba siku hii ya kura tujitokeze kwa wingi ili tuweze kufanya haki yetu ya kidemokrasia, kwa sababu kupiga kura ni haki yako ya kidemokrasia, na tunasema siku hiyo tutumie hekima, tutumie hekima, tusiwe tuna labda tunafuata mambo mengine, lakini uangalie ile vitu ya kudumu, si ile kitu ambayo ni ya muda mfupi. Thĩnji anyitĩtwo mbaru nĩ ngavana Francis Kimemia na aruna ake kuma kĩama kĩa Jubilee makĩenda Thĩnji kũihũria ithenya rĩu, makiuga marenda gũkorwo thirikari-inĩ ĩrĩa ĩrĩ ho nĩguo kũmahotithia gũkinyĩra motungata ma thirikari na ihenya. Mr. Thĩnji, rĩu nawe wona wakĩoya gĩtĩ kĩu, ndũkariganĩrwo nĩ andũ a site, ndũkariganĩrwo nĩ andũ a Rũriĩ. Mwena-inĩ wake, Mũraya wa Gĩthaiga anyitĩtwo guoko nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia mbunge-inĩ ya bũrũri kuma Nyandarua Faith Wairimu wa Gĩtaũ, akiumagario nĩ ambunge Rigathĩ Gachagua kuma Mathĩra, Michael Mũcĩra wa Njororoko na mũruna wao wa Naivasha Jane Kĩhara. Sasa wewe kama hujui Muraya unajua UDA, kama hujui UDA unajua wheelbarrow. Unaweza kosa hiyo yote tatu? Hiyo maneno tumekubaliana. Watu wangapi watapigia Muraya? Yule mtu analetanga maendeleo ni yule amechaguliwa, sio chama. Chama ileti maendeleo. Mwenye anachaguliwa ndiye anaenda kule anatafuta vitu zenu, anafanya nini? Anawaletea. Nilisikia hapa kwenu watu wanakuja usiku kuwapatia vitu, hakuna stima hapa, hakuna barabara hapa. Wangeanza kwanza kutengeneza mabarabara, kwanza wawekee stima, ndio waletee vitu hizo wanalete usiku. Ile kitu itakuja, we kura, si uko na tumbo? We kula, lakini ile kura ya kuchagua kiongozi tutapea nani? Tutapea nani? Tutapea nani? Tusaidiane hivyo, sisi tumeteswa ya kutosha. Kambĩini cigĩthiaga na mbere, aikari a Rũriĩ marenda mũtongoria ũrĩa ũgũthurwo akorwo arĩ mũigĩrĩrĩki na mwĩrutĩri harĩ kũmatungatĩra, kuona wondi ĩno ĩrĩ na mathĩna maingĩ ta wagi wa maĩ matheru, thitima oro hamwe na barabara njega. Na nĩ tũrahoya Ngai mũno atĩ ũrĩa ũkwĩyumĩria tũmwende na tũmũthure, nĩ tũrahoya Ngai akorwo ahana John Mbũrũ, tondũ John Mbũrũ ndararĩ ũthũ na mũndũ ona ũ. Tũngĩenda mũndũ mũnoku gũtongorio nĩ roho wa Ngai, ona nĩgetha ahote kuona marĩa mekagĩrwo na kũu ndume, nĩgetha ahote gũcenjia Rũriĩ harĩa ĩtũraga thĩna-inĩ, na ahote gũcenjia bũrũri wa Kenya. Rĩu rĩ, tũrenda ũrĩa ũngĩrathimwo aikarĩre gĩtĩ kĩu, agirie atumia aya akũrũ na athuri maithori, nĩguo matikanaige wũi narĩ korwo Mbũrũ witũ eho. Rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ gũikara thĩ na gweterera mũthĩ wa Jumaine rĩrĩa aikia a kura makeyumĩria na gũcuka mĩtĩ kwamũra mũtongoria wao. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Rũriĩ Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Ni sana.